Kiumia kĩhetũku riboti cia kware ya kĩahuria Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ciatambire na njĩra nene thutha wa kĩrĩa kĩrecirĩrio nĩ maguta marĩa makoretwo magĩtherũka kuma kware-ini ĩno kuma mweri wa kanana mwaka mũhetũku na gũcoka gũkunũka na njĩra nene kiumia kĩhetũku, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie aruti wĩra aya kũhuha coro wa marĩa marathiĩ na mbere. Mathaa manini tu thutha wa aruti a wĩra kware-ini ĩno kũmenyithia maabitha a borithi hamwe na andĩki a mohoro ũndũ wĩgiĩ ndeto ĩno, macokire gũtũngwo riboti atĩ nĩ marũgamĩtio wĩra kware-ini ĩno. So tulichukua hatua tukajulisha serikali na wanahabari. Although hiyo siku mfanyakazi wetu, mwajiri wetu alituruhusu tukafanya kazi, ilipofika jioni alitukalisha kikao. Akatuambia tumefanya makosa sana, hiyo kazi inalisha sisi, inasaidia sisi. Tukafanya kazi kuile kufika jioni mwajiri wetu akatuita kwa grupu akasema, nyinyi mbona mkatuitia watu wa media na watu wa mapolisi hapa, sisi tuko na makosa. Chukua maana mmetuitia hapa na sisi ni watu watenda dhambi, sisi hapa dhambi ni mingi. Kuringana na aruti a wĩra aya moire ikinya rĩa kũhũra riboti nĩguo kũgirĩrĩria mũtino wothe ũrĩa ũngĩyumĩria ta mwaki, kuona amwe ao makoretwo makĩhũthĩra maguta maya mĩciĩ-inĩ yao na njĩra ya gwĩkĩra tawa na thitofu. Kwa sababu hiyo hiyo mafuta watu walikuwa wanafutia hapo sigara, walikuwa wanapikia hapo chakula, hata tukaona accident inapatikana hapo. Tulikuwa tunaumia kikazi sababu kulingana na maisha yetu ama safety wenyewe tukijiwekea usafety yetu, tulikuja tukagundua kikazi kuna kitu natoka kwa kazi ambapo tulishuku ilikuwa mafuta. No mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra kware-ini ĩno Paul Kinyanjui nĩ ateteirie ũrũgamĩrĩri wa kware ĩno akiuga nĩ kũrarĩ na mũbango wa kũnyihia namba ya aruti a wĩra kware-ini ĩno ta ũrĩa aratarĩria. Ndakoretwo nginya ndamahe wani mbere-inĩ ona ũtanareho icio ya maguta, no ngĩcoka ngĩona matirase ngiona no ndĩmarũgamĩrĩri wĩra. Lakini naomba serikali tusaidie, sisi wamekufuta kazi, sisi hatuna mahali penye tunaenda, hata nyumba hatujalipa nyumba. Lakini tunaomba serikali yetu akitendeke. Maya mekĩkĩte ũrĩrĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrathiĩ na mbere na gweterera maumĩrĩra ma ũthuthuria kana nĩ maguta kana hihi nĩ kĩĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcohi.